wa 2026 na akorwo nĩ mathomete nĩ kĩmonete thĩinĩ wa watho ũyũ na akorwo matigĩthomete makĩagĩte gũthoma nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ. Reke twaranĩrie na amwe ao ũgũtwĩra rĩtwa rĩaku ũcoke ũgĩtwĩre kana nĩ ũthomete watho ũyũ wa kĩgĩna. Amaretwa jitwaga Wainaina na naikara Mombasa. And about the finance bill Ndiromedhe sijapata nafasi. Having gotten the opportunity to go through it na pia the channels the platforms to get access to that information pia I feel tumenyimwa kama wakazi wa Mombasa. I feel it's a matter of an ugly truth. It's one of the ugly truths tunajaribu ku avoid, because we know we have that feeling that ya kuwa tukisoma it's going to be ugly, and we lost a lot of people we lost a lot of my friends hata wengi sana tulipoteza. We're trying to avoid that. We're trying not to go back to that. So that's why we are hoping to ipite na iwe tu sawa. We are hoping to 27 ifike, and that's how we decide. Public participation zimefanyika, but most feel controlled. As it feel legit, as it feel like ni kama zimekuwa staged, scripted in some way, yeah? Na Mombasa pia hatujafikiwa. So ni scripted na pia ni control, ni very limited. Wanatafuta tu ka group kadogo, they work with that. Na pia that group I feel is compromised. So yeah, Mombasa tumesahaulika. Platforms which are very important but tumesahaulika. Kwa majina ni Joseph Oyuga na mimi ni kiongozi wa vijana kaunti ya Mombasa, na nimepitia finance bill, na kile ambacho ningeweza kusema kama kijana ni kwamba mswada wa fedha huu haujasikia sana akili, mawaidha au wazo wa umma, kile ambacho wanaita kwamba public participation. Na sisi kama vijana kwamba tunaomba muda na tuelekezwe sana, kwa sababu hii finance bill ina mambo mengi ambazo inakandamiza vijana, hasa kama ushuru kwenye mitandao ya kijamii, na pia hizi ni sehemu ambazo vijana tunaweza kujieleza, tukatoa sauti zetu, na tukiangalia mswada wa fedha huu unakadiri sana kwenda kuifinya vijana. Na vile vile tunaweza kusema kwamba mswada huu haujaangalia maisha ya kiuchumi ya kijana na hata mwananchi wa kawaida. Tuko katika nchi ambayo tunahitaji ushuru mkubwa, na vijana tumefinywa kusema ukweli, na hivyo mswada huu mimi kama kijana ningependa kabla ijapelekwa na kupitishwa bungeni kabisa vijana wapatiwe nafasi kwenye vyuo vikuu, kwenye vyuo vya ufundi, hata katika vyuo vya kujifunza, ili kila kijana aweze kuwa na uwezo wa kupitia finance bill kabla haijapeleka kwenye bunge. Thengio muno acio ni amwe a mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ magĩtwĩra nĩma ũcio wa mbere arakiuga we ndathomete tondũ arakiona maũndũ marĩa monire mwaka-inĩ wa 2024 maya gũkorwo mehereirie thĩinĩ wa watho wa kĩgĩna gĩkĩ, no agakiuga no egũgĩthoma na agakĩruta rĩtana kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩgetha magĩthome nao makĩigue ũrĩa watho ũyũ wa mwaka ũyũ kiugĩte. Nake ũyũ wa kerĩ agĩkiuga atĩ we nĩ agĩthomete na kũringana nake ũrĩa taũkĩirwo nĩ atĩ hihi mbeũ njĩthĩ maya gũgĩkorwo makihinyĩrĩirio mũno thĩinĩ wa watho ũyũ mũno makĩria nĩ ũndũ wa mawatho kana magoti marĩa makĩendekithĩtio. Thengio ndirĩ na mangĩ gũcokia mwaro na kũrĩ studio handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Ngatho Francis Madi kuma gĩcũa-inĩ, na andũ acio ethĩ nĩ ũndũ wao ni wao. No igua amwe makiuga nĩ mathomete, ũngĩ akauga na ndagũthoma, na angĩ akauga ona mĩhang'o ya maoni ma mũingĩ ndĩna kinya kũrĩa gĩcũa-inĩ. No harĩ kaũndũ Maina hutia atĩ andũ ethĩ aingĩ marerera na nenda, na nĩ ũhoro wa mani amu ũngĩingĩra YouTube, ũngĩingĩra TikTok na Facebook, to nĩ nakĩanjirie gũkĩrĩha amwe ya Kenya, kũu nĩ kwa andũ aingĩ mararuta mbeca. No mbeca ici nyingĩ tiga harĩa ciarengerwo nĩ mwene Facebook kana YouTube kana TikTok, bũrũri witũ wa Kenya na nganja nini ndũramũkĩra igoti. President agoka kana thirikari yoke kauga mbeca ici tondu haha hena thoko nĩ ndũnyũ nene mũno makĩria, ona no kwera ingĩria mbeca nyingĩ gũkĩra thoko ĩrĩa yakwa content creation heage me nyamu indi twitaga forex heage makoragwo menya mũcitagwo gambling na betting na heage makigeragia gwetha mbeca na njĩra icio.
na thirikari igatagete kona so many young people mekure tondu andu ni magithomire mawira makiaga they are looking for more openings kuria mangikorwo makiona mbeca na undu wa gukorwo online ugithondeka mbeca thirikari igatagete hau otogwe tagetete horo wa mitumba ikaji kuhenania ati turenda guthondeka industry ni to discourage andu kugura mutumba no ni maheni maratagete mitumba tondu niwe guragwo muno ni andu aingi so they know we are going to target more people ningi magatarget indo ta icio raigwa cia digital taxes ohoro wa M-Pesa no igure tariu ni maraheire KRA hinya wa gukorwo kigira M-Pesa ine yaku na kurenga mbeca na ona andu aria magukorwo makiaffectwo muno ni watho ucio urareho ni finance bill ni aciari aitu kuria icagi-ini tondu aciari ringi ni maririgagwo mbeca ciakwa ciarengwo niki tondu uguo waigwa maina akiuga haha we have not been given ndakenire muno ni undu wa young people 2024 gukana njira yako korwo magithomithia andu kuria nenda-ini TikTok Facebook na na andu aigiethe muno those who are minding about their future tondu muthi nduri na wira you are worried about your child tondu mwana wako muthi menya ndire na wira ni personally I'm worried about my own child daddy Hemuteti is not worried about anything. He's worried about his own pocket. Na nikio wonire gukigia na ginya ngucanio nene muno tondu ginya mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua aigatirwo thirikari-ini ni gukorwo akiaria ma akiregana na maundu maria thirikari ino ya Kenya Kwanza yekaga akiregana na mundu gwitwo Kasongo akaregana nake akamwira tutikagere njira ino ni gukorwo iki affect mu Kenya taru ngirora horo wa G2G G2G ni uraigwa atongoria ingi magioka ginya TV ni teno Inoro na TV ginya cia Royal Media the Citizen ukona muteti araikara hau mutongoria akauga atiri the biggest problem we have ni ati andu anene me thirikari-ini ni mareka kindu gitagwo nio ene G2G companies ugakora G2G mbeca icio cia maguta uraigwa magithie iguru cirorira kundu kungi irorira mihuko-ini ya teti makiri kindu gitagwo political money niguo magoka guku matuheni na mbeca icio tondu rita riri ndeigura makiuga kosa makihitira Kiambu muno makiuga ati tithu tukamathura ni mbeca cia ikamathura that's what they have been saying tondu ni matukite greedy to a point that they don't mind about people they just mind about what they are making na riu ucio niguo thina uria munene ukoretwo ugitukora ithui na ugakora ati even when we are highly taxed tariu gukura ukuturagia ha horo wa andu aria mairagwo nenda-ini ni marathondeka mbeca nyingi through YouTube ati mauge there are people who are making that one is not true very few the money people make through those online digital platform no mbeca ciaku matwarithia tu maisha na mbere kuona kindu gia kuria kindu gia kuumba na gia kuria kanyumba na ni wakiona mundu ucio ni ataxwo he revenue ria arona hau acoka oka ataxwo nyumba ria araikara mundu ucio acoka ataxwo nguo ria arenda kugura agutigia ki he will be left with nothing na nikio rona tukiuga we must reject this finance bill na ni wega muno obe mundu wothe munini all the Gen Zs to be very very sure mathie mathome finance bill yo mathome mawatho macio mothe mone kana ni magerire gukorwo makihitukio I know the public participation was done poorly niguo tutikamenye na undu ni uratengerio muno uhitukagio andu matikamenye mawatho maya meru thirikari irarehere ni maratuteithia tondu ni kuringana na woni wakwa it is not helping us tondu mawatho maria mekirirwo last year ma finance bill ya last year warora mawatho macio mothe tutikoretwo tukiona accountability njega ya mbeca icio tari ungirora ngirikireria gitonga ungirora kuma hindi ya mundu gwitwo Mwai wa Kibaki and ndakwirite ugo last time Mwai wa Kibaki riri oire thirikari ina thire wa 850 billion na Moi hindi warotete gukorwa gicorrect 200 billion riria Mwai wa Kibaki oire thirikari he raised the revenue from 850 billion to almost 1 trillion in terms of correction of revenue na runi rwake rukiuma 800 billion rugithie to around 2 trillion no riria mundu ugwitwo Uhuru wa Kenyatta oire thirikari Uhuru wa Kenyatta oire revenue ya 1 trillion akimidabo githie to almost 2 trillion agicoka thire witu ugitwika no athi iguru muno akiuruta 2 trillion akiutiga we 7 around 8 trillion hau uguo aurutire kuma kwi Kibaki aurutire 1 trillion akiutiga we 8 trillion an addition of 7 trillion for the 10 years he was in power
Ongirora miaka 10 Uhuru wa Kenyatta ari power-ini, urore development urore maundu ma development iria kire, they can be seen. We can see SGR, we can see Aroro, the expressway, tuonire maundu ma capitation na education magithie wega muno. We saw so much that was done by Uhuru Kenyatta for the 10 years. But for William Ruto, for the only those 4 years he has been in power, William Ruto ahoete atwarite bururi uyu hathara nene muno tondu aoire thire kuma 8 trillion thaici we 13 trillion. No ona ithabu riu riothe watutariria na uria main. That girls trip you keep talking about. Yeah, this is it. 3 nights in Diani from 37,000 Kenyan shillings via SGR. And low season is actually the best time to go. Walking barefoot, taking photos, laughing, those small moments that just happen. Spend the day how you want. By the pool, at the beach, just enjoying the space and each other. It's not even about doing too much. It's the kind of memories you carry with you. Let's make it out of the group chat this time. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Tarora, tarora, otugi wa kurea unyinge heire. Tarora, tarora, niugega gia. Ndona tari kuhingĩca ũrahĩngĩca ndigathiĩ borithi. Mũrenda maũndũ makwa mathũke nigetha we na mũrũ wanyu kwa mũthondeke maũndũ manyu. Mũndũ wetu ũcio rĩ, he does not deserve anyone's love. Ona kĩama-inĩ nĩ tugaga fear men. Mũthuri ũcio nĩ akomenya. Mũthuri ũrĩkũ? Twacokererio ringi na ngatho cia mwanya ni guthie na mbere na gutwirorera umuthi turakorwo tugicenjania meciria iguru ringi watho wa kigina wa mwaka wa 2026 hihi ni magoti mariku macio maokorwo makirehwo maria maokorwo magituhutia ithuĩ twita Kenya hihi na njira ya kuongererwo kana na njira ya gukugwithagwithio okorwo gukiri namo na ngioka hariwe bona Makari hari kaundu twakorwo tukiuga ati kana tukianjiria ndereti ino inyuothe mwitikanirie na kayo kamwate Mukenya ndari na thina na kurengwo magoti the kana ruo rwa Mukenya ruri igoti ndarengwo riarorioko nginyagia uthirikari ya Kenya Kwanza magoti macio yongereire nega iturenga ri hari kaundu ngiuga ni mahaha igoti ria ndarengiro ria ciringi 20 nirio riri riakite thibitari kana nirio riri